Thaisho kunetha mwagatigirege kamirongo iri na inyanya umuthi ni muthenya wa keri ni muthenya wa keri na ni mweri igiri mweri-ini wa kana maya ni mume ngatheti-ini. Tukiambia na gazeti ya Taifa Leo, maundu maria yandikite Kandĩka Mbolea, maafisa waliozembea kazini waadhibiwe, viongozi Luo Nyanza wakome kuwa madikteta chamani cha ODM, Sakaja ashughulikia matatizo ya sasa ya Nairobi, aachane na mipango ya 2050. Itikafu na tahajud ni nafasi nzuri mja kutafuta ukuruba wa Mola wake wakati huu. Upo mpango wa kufufua nyimbo za Caesars. Pigo kwa KRA kuhusu kesi ya 29 million. Kaunti yaanza kujenga kituo cha dharura Taita Taveta. Meli ya mtaa wa kifahari kutia nanga Mombasa. Ukatili wa kijinsia kikwazo katika vita dhidi ya HIV Kilifi. Gavana Ole Lenku adai uwindaji wa ndovu Tanzania utaathiri nchi ya Kenya. Walevi wayoyomea Kirinyaga kukata kiu ya pombe Nyeri. Alevi maraumo Kirinyaga magadhi maguru kunywa Nyeri. Wizi wa ng'ombe wa maziwa waibua hofu, hasara tele Kinangop. Wafanya biashara 6 wa Kenya walivyoua wa Somalia. Cherugui ataka vyama vya kahawa kudhibitisha madeni ili yafutwe. Babake Monica ataka kukutana na Joy jela. IG Kome motoni kwa kuhepa vita dhidi ya ujangili. Bunge ni mateka wa rais, raia wakiteseka. Magavana wakemewa kutishia madaktari. Aliyekatiwa stima kwa kutolipa bill isiyokuwa yake ataka fidia. Raila Odinga kuongoza mkutano muhimu kutuliza joto ODM. Orosho wa bunge niguhetwo aribica-ini ino na bunge agicorwo hau. President William Ruto agekirwo hau amwe na Raila Odinga na ekandikwo bunge limeenda. Raia jipangeni. Bunge la sasa limegeuka kuwa kikaragosi na muhuri wa Rais William Ruto, hivyo kuidhinisha amri zote kutoka Ikulu. Hata upinzani pia umekata tamaa, haujiwezi. Raia wameachwa kama mayatima bila mtu wa kuwatetea. Raila Odinga naye kijanja amefungwa kinywa kutokana na azma yake ya kuwania wadhifa wa AUC. Aya, malea megatheti ni dade na shiroshine ro mothe de na gatheti nyaroshine ro na mayano maheto lito kada dine kabere. Ka gatheti sisio the gatheti ya Daily Nation no kana ro page 1. Gatheti na naria horo wa jatokana na gushanio na galari jeroshige wekiriri wa ripoti ya Nadiko. Tayari ni gucagũrĩtwo o mũngano gacagũra andũ atatũ arĩa megwĩkorwo marĩ maũndũ-inĩ ma ũthũrimi wa ithurano cia mwaka wa 2022. Ririkana gaka nĩ kaũndũ kamwe karĩa keritwo gĩgwĩkĩka nĩ riboti ĩno ya Nadco. No na maũndũ maya magĩthiaga na mbere kwĩna ngucanio mwena wa mũng'ethanĩro ũkiuga atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi wa gwĩkĩrĩra maũndũ maya megiĩ riboti ya Nadco. Arĩa macagũrĩtwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra rĩu timu ya Kenya Kwanza hena Cecilia Ngetich, hena Dr. Linda Musumba Odoma na Ndego wa Homio da wale wa County Assemblies Forum. Na gazeti noroiga big divide over Nadco report kwina gucanio kwina garari jero. Mwana mũng'ethanĩro ũkiuga thirikari aganĩra hũthĩra magoti nĩgetha maũndũ maya matiga kinyanĩre. Gazeti ya The Star onayo nĩratarĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo kĩama-inĩ kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo na ngucanio, nĩ kĩama gĩkoretwo na mbara nyingĩ mũno. Na mbara ici ciehĩrĩirie o kuma hĩndĩ ya Raila Odinga atangathire atĩ nĩ arenda gĩtĩ kĩa ũtongoria kũrĩa kwa AU. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na haranio, o mũndũ akĩgeria kwĩyarĩra, na nĩ kũratuĩka atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kwĩna mĩahũ ĩrĩ. Mwahũ ũmwe nĩ ũrĩa wĩna Hassan Joho nĩ arenda kuoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Mwena ũyũ ũngĩ hena Wycliffe Oparanya onake nĩ arenda kuoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Na Raila nĩ arageria mũno gũthaitĩra nyamũkano ici thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Koguo ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ndeto ici ciothe. Raila desperate bid to defuse ODM war. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Raila nĩ areciria Oparanya no akorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ na anyinyi ake makorwo me Joho na Opiyo Wandayi. Maũndũ macio ma Raila kũratuĩka atĩ nĩ etanĩte mũcemanio, na mũcemanio ũyũ etanĩte angĩra wa mũthenya wa rũciũ gũkorwo akĩgeria kũhoreria ngucanio icio ciothe. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Star. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1
Ruto's big silence. President William Ruto no gukira akirite na akirite ki gatheti ino raiga president ni abati gukorwo akiaria tondu maundu megie ugima wa mwiri sector ino ni kuharagana iraharagana tayari mugomo wa madagitari ni wigirite kiumia gia gatatu riu ningi tayari ni tuigirite mugomo wa aria metagwo clinical officers na aria marutaga wira wa rabu onao ni maheanite notithi ya mugomo. President nionanitie kaya arenda kuigirira maundu maya ma mugomo wa madagitari hindi iria rite munene wa utungata wa muingi athie mucemanio na atigirire ndũgamo ici ni cianinwo no kuma hindi iyo mucemanio ucio nduonire njira no na mathina maya mothe magithiaga na mbere. President akirite ki gutiri urigiti urathie na mbere thibitari-ini cia muingi. President akirite ki maundu maya mothe nimo marataririo ni gatheti ino ya The Standard, gatheti ya People Daily, rugano rwa page 1. Nayo gatheti ino iratariria o ringi ati Raila mani maundu megie riboti ya Nandiko na ira riu ningi ena uroro wigie magoti kuririkana Raila ni akoretwo agiteta thirikari ndirarumirira maundu megie matua ma magoti no riu ringi Raila oro uyu nake riu niokiriire magoti na arokerera magoti niki tondu igoti tayari nirirugametie wikiriri wa riboti ya Nandiko gaka ni kaundu karia gekikire igoti nene ria kuria mwena wa Kiambu. Riu Raila agokirira magoti akoiga magoti riu ni mambiriirie kuhana tari migwate ya thirikari ni matuikite ma kunyitwo ni ruhonge rwa thirikari ruria rwitagwo rwa executive na koiga maundu macio mothe tore magitariirio ni gatheti iyo ya People Daily. Macio nimo me gatheti-ini iria ndi nacio na no nyambiririe na kurikiria maundu tore matariirio ni gatheti ya The Standard. President gukira na kagakorekana akiaria maundu maya megie ugima wa mwiri makihana ta mekuharagana. Gatheti ino raiga ciuria riu ni irorio cia gitumi kia President William Ruto o gukira kio hindi ria sector ya ugima wa mwiri ni guthongomana irathongomana maundu mathiite magithukaga na muingi wa bururi wa Kenya no gukaya urakaya. Riu thengia wa madagitari gukorwo me mugomo-ini ona clinical officers riu nao ni maigite miro ya othe. Mugomo uyu gatheti ino raiga ni uharaganitie mihang'o ya thibitari ciothe cia muingi guku bururi-ini ni kimako na kigagayo na kiriro kuri arwaru aria matari na mbeca cia guthie mathibitari-ini maria metagwo ma private. Ni kwari na kamwene ni ati maundu maya mahota gutuithanio hindi ria munene wa utungata wa muingi witagwo Felix Kosgei acemanitie na madagitari ni kunatuika agicemania na madagitari ni gwitwetitwo ni president kuria ithingira-ini wa iregi netwo ni eritwo ati ethe kihonia kia ngucanio ici ciothe na gatheti ino raiga ona gutari uguo maundu matironekana mena njira na ona ha maundu gukorwo makiagira ni guthuka mathukite na magathuka makiria kuona ati riu ona aria metagwo clinical officers riu nao ni maigiriire mugomo uyu no na thina wa mathibitari maya ugithie na mbere na kweheriria mathibitari ma muingi thina uyu ugithie na mbere na kweheriria. President William Ruto ndari araruta kiugo oro na kimwe akirite ki ti mutugo wake gukira. President William Ruto kuma iri ria cagurirwo ni mundu uikaine ni akoragwo ona kanya o gothe ona muingi-ini gukorwo akiaria maundu mothe ma githirikari no haha ugima wa mwiri akirite biu ona mathina mathie na mbere na kweheriria. President ndari araruta kiugo ona kimwe kanua-ini giake kanua-ini gake na nikio kwina ciuria nene cia gitumi gia president gukorwo akiriire maundu maya maria me mabata muhio kuri muingi. No president we ona gutuika ni akirite gatheti ni raiga abitha nene agi thirikari undu na magavana na arigitani aya no miario maracokaniria na miario ino handu ha kunina ni kwihiriria irehiriria ndũgamano na ngarari iria cikiriho kiumia githiru. Timu ya thirikari iria nayo yabati gukorwo ikiruta mwerekera wa maundu maigi mugomo uyu na irute mwerekera wa uria mathina maya me thiini wa sector ya ugima wa mwiri magicoka gutuika ati ni mekuninwo. Timu yo ni kweherera yehereire miario iria yariho ya uiguano ni miario na mucemanio uria wetanitwo ni timu ino ya thirikari ni mari macemania na madagitari uria watongoretie timu ino ya thirikari gukorwo makiumũrũrũka metha-ini ya miario ni munini wa munene wa utungata wa muingi ritwa riake etagwo Josephat Nanok. Nanok ni oigĩte ati madagitari mambe manine mugomo nigetha miario yao na gatagatĩ kana miario gatagatĩ kao na thirikari ikorwo igithie na mbere. Uyu mucemanio Nanok na timu yake moimite wari mucemanio wa keri. Mucemanio wa mbere ni uria ngutariirie uria wetanitwo ni Felix Kosgei no ni mucemanio wari wa mweri 31 mweri-ini wa gatatu na kuratuika mucemanio ucio naguo wathiite nginyagia utuku gatagati na mucemanio ucio ona uthiite nginya utuku gatagati ni kwagire njira na maundu megie sector ya ugima wa mwiri makoneka ni mathiite na mbere na guthongomana. Madagitari mena mateta 19 maria maroiga ati no nginya thirikari ikorwo ikirũmbũiya nigetha makorwo makiuga mugomo wao ni wathira. Mundu wina umenyo wa ndeto ici no uyu ni mundu wi mwena wa githirikari
nĩ aratarĩria na koiga atĩ he kamĩtĩ ya gĩthirikari yamũrĩtwo ya gũkorwo ĩkĩmũrĩka na kwarĩrĩria ndeto ici, na kũratuĩka atĩ mwaria wa kamĩtĩ ĩno ya gĩthirikari nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, na no thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo Deputy Secretary General wa Union ya madagĩtarĩ KMPDU etagwo Dr. Dennis Miskera nĩ aretĩkĩra koiga nĩ makwĩna kamĩtĩ ĩno ĩho ya gĩthirikari ya kũrũmbũiya maũndũ maya, na ĩno kamĩtĩ ĩno yathiĩte mũcemanio ũcio wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku. No Miskera nĩ aroiga atĩ Nanok nĩ athiĩte mũcemanio ũcio na maũndũ matarataũkĩka, na Nanok nĩ ambĩrĩirie gũkĩrĩra madagĩtarĩ na akiuga atĩ madagĩtarĩ nĩ magĩte gũtĩa magoti. Koguo aroiga handũ ha Nanok gũthiĩ gũikara thĩ nĩgetha makorwo makĩrora ũrĩa mũgomo ũyũ ũngĩthira, Nanok athire ehandĩte na akĩambia gũkĩrĩra madagĩtarĩ, na mũthia agĩtongoria timu ya gĩthirikari kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio. Miskera nĩ aroiga atĩ Gavana Anatu no mathiĩte mũcemanio ũyũ wa bata, no ririkane maũndũ megiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ devolved. Koguo nĩ ũngĩeciririe magavana nĩ mangĩakoretwo marĩ maingĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ũyũ mũcemanio nĩ ũrĩa wathanĩtwo gũkorwo ũgĩkĩka nĩ igoti rĩa River. Igoti nĩrĩo igĩte gwethwo kĩonia kĩa ngucanio ici ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo gwetanĩtwo mũcemanio ũyũ. No rĩu kũratuĩka ndeto ici ciahota gũkorwo igĩcoka igoti-inĩ oro rĩngĩ, kuona atĩ gũtirĩ kũragĩa na ũiguano. Madagĩtarĩ mambĩrĩirie mũgomo wa mweri 15 mweri-inĩ wa gatatũ, na mambĩrĩirie mũgomo makiuga atĩ mateta mao ma CBA kana maũndũ marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa CBA yao ya mwaka wa 2017 nĩ moigaga maũndũ maya makorwo magĩkĩrĩrwo kinyi. Tũrĩ o haha ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ gĩthĩna kĩnene mũno kũrĩ arwaru, nĩ tondũ clinical officers nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao. Mũgomo ũyũ wao ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ gũtirĩ ũtungata ũrathiĩ na mbere, na kũrĩa guothe ngathĩti ĩno ĩracũthĩrĩirie no kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa matarĩ na mbeca cia gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ private. Kũrĩa Coast General Hospital marĩrĩ mararĩ ũtheri, mararĩ empty, mararĩ ũtheri, na kũratuĩka no aruti a wĩra atarĩ a ũgima wa mwĩrĩ mararutaga wĩra, na amwe ona ti akinyanĩru wega tondũ nĩ a gĩkĩro kĩa interns. Mũruti ũmwe wa wĩra wa thibitarĩ ĩno no ndarenda kũgwetwo rĩtwa rĩake nĩ aroiga atĩ nĩ kũũru mũno, no thĩna mũnene ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kuonekana wega mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Nyeri County Referral Hospital. Maũndũ mothe kũratuĩka mararũgamĩte ceni, na gũtirarĩ ndagĩtarĩ ona kana clinical officer oro no ũmwe ũrathiĩte wĩra. Thibitarĩ ĩno kũratuĩka ĩrarĩ ũtheri kũrĩa kũheanagwo ũtungata wa arwaru kũrigitwo na kũinũka, ĩretagwo outpatient. Kũratuĩka arwaru mathiĩ nĩ mareragwo gũtirĩ ũteithio mangĩona, na arĩa angĩ maragĩethaga ũteithio thibitarĩ private, no arĩa matarakĩrĩ na mbeca cia gũthiĩ private makeinũkĩra marĩ ona ruo rwao. Na ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ gũcũthia thibitarĩ ĩno ĩrakorire nurses atarĩ nĩo mararĩ wĩra kũrĩa Murang'a County. Ngathĩti ĩno noiga clinical officers nĩ mararokete wĩra, no aingĩ maroiga atĩ mararokete wĩra o gũcũthia kuona maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, na nĩ kũratanyũka na nĩ maroigĩte mũgomo nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩnyitithio thing'a kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ hakuhĩ guothe. Ng'ano no ici cia ciagago thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ, na ngathĩti ĩno gagĩtarĩria kĩgirĩko kĩnene kĩa arwaru arĩa matarĩ na mbeca cia gwetha ũrigiti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũheanwo. Clinical officers aya ngathĩti ĩno gatarĩria nĩ na itemi rĩao nĩ inene hihi. Ngathĩti ĩno gacoke gatarĩria aya nĩ andũ a bata mũno. Aya nĩo twĩtaga ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ nĩ ndathiĩ kuona ndagĩtarĩ thibitarĩ cia kũrĩa macinani, maita maingĩ ti ndagĩtarĩ ũkoraga aya metagwo clinical officers. No tũmetaga ndagĩtarĩ tondũ nĩo matungataga andũ kũrĩa icagi-inĩ, na aya nĩo tũkoraga marĩa a mbere thibitarĩ-inĩ cia kũrĩa macinani, ona thibitarĩ nyingĩ ona cia mataũni. Aya nĩo wambaga gũcemania nao. Ũguo kũrĩa icagi-inĩ gũtirĩ andũ angĩ twĩtaga ndagĩtarĩ, aya tũkoragwo tũgĩta ndagĩtarĩ na aya metagwo clinical officers. Secretary General wa union ĩno ya clinical officers etagwo George Gĩbore nĩ aroiga atĩ clinical officers nĩo makoragwo mũhari-inĩ wa mbere ũtungata-inĩ wa ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya, na aya nĩ makoretwo me ũtungata-inĩ kuma o mwaka-inĩ wa 1928. Kwĩ clinical officers maita merĩ, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo mena degree na arĩa angĩ nĩ makoragwo mena diploma, na ngathĩti ĩno roiga o matikinyĩte gĩkĩro ta gĩa gwĩtwo ndagĩtarĩ, me thĩ hanini gĩkĩro-inĩ kĩa ũndagĩtarĩ, no bata wao maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti ndũngĩhũthio bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ aya nĩo tũngiuga nĩ rĩingĩrĩro rĩa ũrigiti kũrĩ arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩbore nĩ aroiga 99% ya ũrigiti wothe wa outpatient ũtabanagio na aya metagwo clinical officers, na nĩkĩo mũgomo wao nĩ gũka ũkũka kwĩhĩrĩria, tondũ ririkana mandagĩtarĩ nĩ makoretwo me mũgomo. Rĩu andũ arĩa mangĩũka gũkũrigita hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na ndagĩtarĩ nĩo aya maretwo clinical officers, na nĩo aya rĩu ningĩ
ona one macoka kuingirira mugomo uyu one kuga ati thibitari cia thirikari ta ngiri mugwanja gutire utungata igukorwo ikiheana Kenya ni gukorwo na clinical officers matanyihire 25,000 na hari acio ndagweta thirikari ni yandikite abitha ta 7,800 acio nio mandikitwo permanently no ni kuri na angi 800 mandikitwo na kandarathi ni thirikari abitha ataya aigi ni makoragwo mena specialized training naya ni makoragwo mena thibitari cia ukiumbe na ni mekaga maundu maria mothe ndagitari agika nginya ni makoragwo mena urigiti wa guthinjana na to thibitari cia icagi ni makoragwo clinical officers kuratwika ni makoragwo mena utungata muingi thibitari ni nginyagia nene cia county na thibitari nene cia thirikari iria citagwo cia rifaro nio kuratwika maratigitwo wira hindi no madagitari makoretwo me mugomo-ini riu waya guthie mugomo na magaikorwo me mugomo hamwe na madagitari ni kuga ni githina na thina maita thina ni thina mutheri thibitari ni cia muingi ni kuga ati thibitari ni gutire mundu ungitua itua ria diagnosis gutire mundu ungitua itua ria kumenya murwaru thina wake ni uriku ona kana mundu ungitua itua ria maundu megi urigiti uria murwaru angiamukira na ngathiti no gatariria githina kiria ni gitaritwo gukorwo gigithie na mbere na kuhiriria thibitari ni cia muingi kuona ati aya ni makingirire mugomo ngiri na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard thukuru irahingwo kiumia giki nigetha arutwo mathie rutha-ini rwa mweri wa kana mweri wa April na kuratwika thukuru irahingwo riria namo mathina ma kimbeca thiini wa thukuru ici cia muingi mathite na mbere na kweheriria na ni undu wa mathina maya thukuru imwe cia secondary kuratwika ona ici hindi kuhingwo ciahingirwo mbere o kiumia kihituku na mwerekera wari thukuru cia thirikari cia secondary kana thukuru cia thirikari ikorwo ikihingwo mweri 5 mweri uyu wa kana no imwe ni irikitie kuhingwo na ngatheti ino noiga ciahingirwo kiumia kihituku kindu giria giatumire thukuru ici hingwo kiumia githiru ni mathina maya ma kimbeca minister wa githomo Ezekiel Machogu ni arakoretwo atangatha na kuiga thirikari ni irekeirio ciringi bilioni 30 na ni aroigite ati mbeca ici iguthie kuri arutwo kana kuri mathukuru ma primary junior high secondary o ndume na maundu megi githomo kia university na ni aroigite ati mbeca ici igukuru gikinya account-ini cia mathukuru mbere ya muhingo wa mweri uyu wa kana no ngatheti ino roiga agatigwo gukiri MPs ni baroiga ati mbeca iria thirikari irekereirie kana mbeca iria itumetwo ni thirikari ati ni mbeca nyinyi gutire undu ingihota gwika kana maundu ni maingi mabati gukorwo magikwo no mbeca ici itingihota kuigana na mihango maingi ya mathukuru ma thirikari ndirahotekeka mihango maingi ni irugamite oro uguo ceni MP wa Marava witagwo Maruru Ichendi uria ni vice chair wa kamiti ya bunge igi githomo ni aroiga arimu anene ya mathukuru ma secondary ni makoretwo mena nditi nene muno ya kuiga arutwo thukuru na ati ona amwe ni kioraigwa ati ni mahingire mathukuru tene ni undu wa wagi wa mbeca arimu aria maritie na ngatheti ino no matirenda kugwetwo ni maroiga mbeca iria itumetwo mbere ti mbeca njiganu koguo no mende thirikari ikorwo ikirekereria mbeca makiria wa keri maroiga ati mbeca ici irokire icereirwo muno hindi iria mathina marakoretwo ni mehereirie mwarimu ungi wa thukuru wa thirikari kune mwena wa Machakos ni aroiga nege thina kinene na thukuru imwe itoirio ni ngombo ni undu wa maundu macio mothe ndataririe ihinda-ini riu wakiri umwe nake ni hanyukite igoti-ini akienda thirikari itigirire ati ciana itikuhoyo mawira ma andu agima hindi ino thukuru ihingitwo wakiri ni aroiga ati watho uria witagwo wa Employment Act wa mwaka wa 2007 ni utigite mianya ati ya mundu takinyete miaka 18 ati mundu ucio uria ugitarwo ni mwanake watho mundu ucio no andikwo wira ona ni kuratwika section 56 ya watho uyu ni yugite ati ciana cia gatagati ka miaka 13 na miaka 16 ati ciana icio no ciandikwo wira bata ni iheo wira muhuthu na wira ucio kuratwika ukorwo nduragagia mathomo na ningi o gicunje kingi gia 57 kia watho uyu ni kiroiga ati mundu ucio takinyetie miaka 18 no andikwo wira na kuratwika bata ni wira uyu akiheo ukorwo ati wira uyu aheo na njira ya witikanirio wa kanua ati kiria atangiheo ni kandarathi ni kuratwika no akiheo wira no ndangiheo kandarathi nyandike koguo ni magie na witikanirio wa kanua watho uyu no ugite mwana ndakandikwo wira utuku no ningi watho uyu oro uyu koiga minister wa river no igiriria mwana to uyu takinyitie miaka 18 angiheo wira ucio wa utuku riu ne ihoro ringi ringicoka kuhuthirwo ni andu aria marenda kwandika ciana mawira maya mothe otogo ndatariria ni mahoro maria me watho-ini na no mahuthirwo uru nikio wakiri uyu ahanyukite igoti-ini tondu koguo kuratwika ati mundu takinyitie miaka 18 no andikwo wira bata ni aheo wira muhuthu ni uriku wakiri uyu ni agithite igoti-ini
nigetha igoti ritaure watho uyu wakiri ni aroiga ati ndari cia ruhonge rwa githirikari rwa Kenya National Bureau of Statistics nironania ati ciana milioni 1.3 ni ciandikitwo mawira na ni kuratwika ati Busia ni kuo kuru muno tondu 45.8% ya andu aria marutaga mawira ma mugunda ni ciana itakinyitie miaka 18 guku ni gucoketwo ni Kitui kwaje Kitui kuratwika ciana cia gatagati ka miaka 10 na miaka 14 nicio ikoretwo ikiheo mawira ta macio ndagweta maya ni maundu tore mataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ino ngirikia nayo andu matanyihirie atano ni moragitwo ni mikora kure mwena wa Turukana maya ni maundu maronania uhaguku wa kiugitiri ni ukoretwo githie na mbere kure mwena wa Baringo nakuo thukuru uretwo Garatuko Primary ni uratharekeirwo ni ekina yorotaya na irathi igiri iracoka gutwika ni cia Mundio Mwaki borithi nä kå ratuä nä marethana na mä kora ä no mä kora ä rarä na mä cinga na mä kora ä rä thaä te wega na matharaita gå kå Baringo nä kå ndå gå tarä kwahorera na må thenya wa Jumamothi President Ruto nä acemanä tie na Minister wa Interior o ndå mena PS wa ministry no wä tagwo Raymond Moro Baringo North MP etagwo Joseph Makilap nä aroiga atä gå kå gwake andå ta 10,000 nä o morä te mä ciä nä å ndå wa hä ndä ciothe gå tharä kagä rwo nä ekinaä makora mä ciä nä å ndå wa maå ndå maya maåhagå wa å gä tä ri maå ndå macio mothe me ngathäti-inä ya The Standard gatheti ya Daily Nation. Ero Kenya Kwanza kana mugano wa Kenya Kwanza ni urekitie kwa muna members a watatu aria meguthie kamiti-ini ino ni kamiti ira ratuika ni kuruta wira wa guthurima maundu ma ithurano cia 2022 ta maundu uria metekanio thiini wa riboti ya NADCO na maya ni maundu riu ningi moimiritwo hindira kwina ngucanio njeru cia thirikari na mung'ethaniro ni undu wa riboti ino ya NADCO aria mamuritwo ni Kenya Kwanza ni Cecilia Ngetich na Dr. Lida Musumba na Dego Wahome ni wari chairman wa County Assemblies Forum na mbere Raila we ni acagurite timu yake ira ratongorwo ni Amos Wako na thiini wa timu no ya mung'ethaniro hena Judith Pareno na Julius Njiraini ngarari ciukite ni mung'ethaniro kuga ati thirikari ina njama ya kwagagia wikiriri wa riboti ino ya NADCO na mung'ethaniro ni maroiga ati thirikari nio ihithanitie kuria magoti-ini nigetha maundu maya maharaganio Kalonzo Musyoka ni aroiga mubango wa githirikari ni wathunduritwo ro kabere na uyu ni mubango wa kugiriria wikiri kana wa kugiria wikiriri riboti ino Eugene Wamalwa nake akoiga cira uyu wa igoti uyu rugamitie wikiriri wa riboti ino ati gutire mundu ngutwarite cira igoti-ini ni thirikari igoti inene riikarite thi kuria Kiambu ni rirugamitie wikiriri wa riboti ino ya NADCO na Kalonzo aroiga ati riboti ino yathogwo uria megwika no macokire barabara nigetha makorwo magikiria maandamano na akoiga acuthiriria ni arona thirikari ni irenda kumahuthira uru Eugene Wamalwa ni akene aroiga ati andu aria mathiete igoti-ini gukirira riboti ino ya NADCO ni andu manyititwo mbaru na magatumwo ni thirikari na akoiga igoti ritibati gukorwo rikigirira wira utari wario aroiga igoti ritingigiria bunge gukorwo ikiruta wira wayo no Martha Karua ni aroiga eno riboti gutiri undu ungi naguo no riboti ya guthondekera aneneiti na aroiga eno na ndiari riboti ya bata yari riboti o ya kwamba kuhoreria muingi koguo thirikari yekaga maundu maya nigetha maundu maria mariho ma mung'ethaniro mahane kama huhurwo ngarari icio ciĩgiĩ riboti ya NADCO ni undu rataririo ni ngathĩti na Daily Nation ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno Raila Odinga ni abangite mucemanio munene wa kiama kia ODM wa muthenya wa rucio ni mucemanio wa kwarĩrĩria maundu maria megucanĩrio na ici nĩ ngucanio cia unene na maya nĩ maundu marorete gutarũranga kiama gĩkĩ kia ODM siasa thĩinĩ wa ODM nĩ njehu mũno na ciehĩrĩirie o kuma hĩndĩ Raila Odinga oigire atĩ nĩ aretha gĩtĩ kia ũtongoria wa AU Raila agatongoreria mucemanio ũyũ nyũmba ĩtagwo Chungwa House o rĩrĩa kũratuĩka kwĩna wagagu wĩgiĩ ithurano cia kiama ici nĩ ithurano cia kiama iria ibatiĩ gũkorwo igĩkĩka mweri ũyũ no nĩ kũratuĩka wagagu wĩgiĩ ithurano icio ũrĩ ho kũguo gaka hihi no kaoneka ũndũ magakĩarĩrĩria na Raila ndararĩ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩndĩ ĩno tararĩ bũrũri-inĩ ici ĩno igĩrĩ ũteti nĩ wakorwo wakanĩte mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ arecembetie agacoka kahora gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya thigũkũ ya Easter na kwĩna mĩaho ĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM hena mwaho wa Hassan Joho ũcio nĩ arenda ũtongoria wa kĩama mwena ũyũ ũngĩ hena Wycliffe Oparanya ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno mwanake ũmwe nĩ aratarĩria ũrĩa arahonokete tharĩko ya Al-Shabab kũrĩa bũrũri wa Somalia nĩ kũndũ ũgwati mũno nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri ũyũ nĩ ũhagũku ũrĩa ũkoragwo ũrehetwo nĩ itoi ici cia Al-Shabab no na kũrĩ ũgwati anake a gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 20 kuma kũrĩa mwena wa Meru nĩ moigire nĩ megũthiĩ o nginyagia kũu Somalia biacara na gũkũ kũratuĩka nĩ mathuthurĩtie na makona atĩ no mathũkũmage ciringi itanyihĩire 100 oro mweri makiuga iriaga na mbũgi ona kũrĩ ũgwati koguo makĩingĩra Somalia na makĩingĩra taũni ĩtagwo Dobre nĩ kilomita ta 5 thĩinĩ wa Somalia kilomita ta 5 kuma mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia no ũmwe wa anake nĩ mwanake ũretwo Lewis Mweregi
athi we nä ambä wä ra wa kwendia marä indo cia plastic indo cia kåthä riko no kå rä må thenya wa gatano kiumia gä thiru aya nä macokire gå tharä kä rwo nä Al-Shabab na anake atandatå a Kenya makä rathwo na makä å ragwo mathiä te marä anake må gwanja atandatå nä maroragirwo å yå mwä rä gä noyo arahonokire na nä aragä tarä ria å rä a ahonokire mwä rä gä nä aratarä ria koiga mahingå rä te wä ra kawaida thinacira na nuthu rå-cinä na nä merä gagä rä ra gå korwo makiendia wega tondå biacara nä ĩkoretwo ĩrĩ njega hĩndĩ ĩno tũkoretwo na mweri wa mũhingo wa Ramadhan no ningĩ ikĩhanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ hokire ngari mũthemba wa Toyota Probox na ĩkĩrũgama nja wa nduka yao na ngari ĩno yarũgama arũme ana nĩ marũgire nja na marũgĩte mena mĩcinga mĩritũ nĩ mambire kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ no aroiga mationaga karĩ ũndũ mũnene tondũ kũrathũkio kwa rithathi kũrĩa Somalia gaka gakoragwo ge kaũndũ ka o mũtugo nĩ kawaida na o rĩmwe kũratuĩka arũme aya nĩ macokire kũmonereria mĩcinga na makĩrathũkia mĩcinga kĩundutho na arũme kũratuĩka aya macokire kũratha na kũhũrĩrĩria aruna yake marithathi na kũratuĩka rithathi ĩmwe nĩ yarũgũthire rũthingo ĩkĩmũgũtha ũthiũ ĩretagwo grazing o hanini kũmũhutia ũthiũ no we ũyũ mwĩrĩgĩ nĩ acokire kuona kanya ga gwĩthara nĩ aroiga hĩndĩ ĩrĩa etharaga nĩ aiguaga rithathi ihĩtũkĩire mũtwe-inĩ wake irurumĩte no ndarathirwo nĩrĩo arũme acio macokire kũingĩra ngari yao makĩũra kwahorera nĩ acokire nduka-inĩ yao agĩkora aruna ake ana nĩ moragĩtwo no erĩ marĩ thĩ mena ruo rwa marithathi ona nduka ciao kũratuĩka nĩ ciarĩkĩtie kũmundio mwaki makiuga matware acio erĩ thibitarĩ gũkũ nĩ Somalia gũtikorwo na maũndũ maingĩ no na matiakinyire thibitarĩ aya nĩ macokire gũkua matakinyĩte thibitarĩ aroiga onao matiacokire kũrĩa nduka-inĩ nĩ kũra morire kubukubu marorete bũrũri-inĩ wa Kenya na mĩĩrĩ ya anake acio ana nĩ ĩracokire kũgĩrwo o kũrĩa Somalia nĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩratwarwo mũthenya wa Sunday nĩguo yakinyirio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Isiolo ũcio nĩ mwanake ũratarĩria ũrĩa maingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Somalia merĩgĩrĩire gũkorwo makĩhũra maũndũ ma biacara hena maũndũ maingĩ mũno me ngathĩti-inĩ mathaa nĩ mathira koguo tũgũkinyia hau ririkana ĩngĩũka